Thengi muno twacokereria turathie na mbere guthereruka na turathie na mbere kwareria horo wa cancer tena Keiru ndagitari kana ndagitari Keiru na gundi kire korwo umite kuria Muchatha Healthcare Clinic kuria mwena wa Muchatha Rwaka na niwe urathi na mbere gutwira uria twagunukorwo tugithema kana twikara na murimu uyu wa cancer no tutanacukania kigurikana turadizikana kyo TV na giki nikihitaitano kira kirathi na mbere guku muciĩ munene wa kyo TV turakorwo tuikunengeria ciringi 5,000 gaturuka horo na kimanjika kya mbeca kira turahena every weekend kana o mwisho wa wiki no ribatie gwika ni gwingire kihitaitani giki no kwa thimu yaku thi kwa message wandike kyo TV shuka korwo gituma kigo kiugwe 4454 maita maingi utore gukorwo ukihota tondu uratuma maita maingi noguo mieke yaku yakota na ngirici mwana matano akorwo kiongerereka na undu umwe na kimanjika ingi abia turaheana o weekend daktari. Yes. Tana kiria ri wenda twacokeria ujiri atiriri Governor Nyong'o aratwirire ati kuria India ni kuri specialist. Yes. Wa cancer ya ritho ya kanua ya gothi ya umero ya gothi ya mahuri ya ini ati o handu cancer intane kuri specialist kana mundu uthomeire kaufio kamenya ne ndagitari no aka advance na aga specialize na mwena omwe wa murimu no ni murimu omwe no ndoi murimu ni broad ni wina maundu maingi na noguo ona ungiuka riu Kenya ri ungithie haria Kenyatta ri hena Doctors Plaza na kwina ndagitari mithemba mingi kwi ndagitari uthiite agathoma aga specialize na ngoro theri kwi nikio wigwa kwina neurosurgeon kwina surgeon kwina neurosurgeon ranyita kwi wa hakiri na spinal cord na kwina wa mahindi o uguo mandagitari maya twi na mori noguo thirikari ibataire ku make sure ona cancer yo yenyene ni yagia specialist a mithemba different ya cancer gwiciria Professor Nyong'o okoro a Uhuru ni maramuthikagiriria ni ararutire point nditu muno na ibataire guthikiririo na iroro. Yes. Nirona ta magucirora kana magotera mutongoria ungi akwima ningi maririkane magetuye akenya marakwo turakwo kawaida ithui twamenyeria ni twetikirire munene ungi akwa ri niguo makuririkana he maundu maigana na mairitwo ni Nyong'o maguru kuromba matirora ni wa mbere ndigitikia thirikari uguo irauga itonete uguo magwika to riu kuga ati to Governor Laboso ni akua ri Governor o ucio ri na ena kimanjika kia mbeca ni amenyire kuma 1991 ena cancer miaka 28 akoretwo na cancer no riu ri what has she done no yathirire hindi ndigwicia cancer yari nyingi uguo no guo turauga ndiakire nyingi no riu ri wi mutongoria ri niki ureka guteithiriria kugiririria cancer ici to we ni wamenya we nayo ri ukorwo we nayo ri yes ni twamenya we nayo no riu ri watuteithia atia tondu we mutongoria wina mbeca ni uguthie India ni uguthie UK ona China ni uguthie no riu mukenya uyu we governor wake ri ndari na mbeca icio riu nona governor mahetwo mbeca na wacoka warora project iria magavana amwe mena cio ri is very funny no riguo andu hamaikiririe no ratarata riu hena story ira trend Kenyatta ni irahoya thibitari ya Kenyatta ni irahoya mu Kenya mbeca tumaikiririe tuge ni reka harambe ni ta harambe irenda ya milioni magana maigana meri yake hostel cia murwaru wa cancer nigetha matikamisage clinic naki no riu ri tukuyuria ciuria atiriri agikwe billions iria ciurite ni cigana to ati turate kuma trillions na ungumania iria mturaia no thibitari ta Kenyatta ndingikura ni undu wa maundu ta maya thibitari ya Kenyatta ino hoti wa guthondeka center nene muno ya kiria ya cancer riu nona ni kukoragwo nacio ta riu ona hai undu Texas ni thibitari ria nene muno ya cancer East Africa no riu ri thirikari ri na andu private ni magibataire gugikorwo mena services nyingi ni thirikari kana ni private thirikari Laboso ri arakirio kana arakorwo kirogwo ni ndwa service cancer. Yes. Okoth ni colorectal ya cancer ya mara na rectum. Yes. Horo wigi misdiagnosis. Yes. Wagwatia tondu riri no giture no thie mbere tene guthimo guturakiwa ari screening. Yes. No ndure thoreke tuturonda twanda o tukiugaga uhoro wa misdiagnosis reke ngikwira Mwangi murwaru okite thibitari wita ndagitari
ugiciririria maundu mamwe mwenda paga kuhitania na murwaru tondu ni arona uramugwetera cancer no weri thaicio ri umenye cancer ciitene muno ri citiekaga ati citikoragwo na maundu maingi ona itire symptoms riu arigwo niki uyu twamutuma mbica ndarenda test na screening imwe ikoragwo cie nditu muno tariu go screen cervical cancer no nginya ugithie urore njira ya uciari ya mutumia na amwe matikoragwo comfortable wanyita matikoragwo nginya comfortable ona guthie kuonwo ni ndagitari atumia o enyewe wakorwo ni murume cancer ya muthiuri screening yayo hena etao digital rectal examination eniyo actually the first test nayo riu mundu ni agikagio ciara ni ndagitari njira ya kioro kinene ona ni athuri igana mangitikira gwikwo ati twari nawe Murang'a tugithomithia athuri uhoro uyu no waiguire ona ni moyo uhoro uyu na ni metigage ni gwitigira na ni ukona nere gutina information jiganu information ona niyo eraga tondu twauga misdiagnosis really is not just about maundu ma misdiagnosis tondu ni tuoka we twakwira wi mutumia ni ubataire guthimirwo cukari no ni warega iyo ti screening warega tuimenya atia wina murimu ka nduri naguo na already wina symptoms turona wina symptoms no ni warega tuthime we woka haha ri twakwira ni urabatara mbica yes turamenya mbica ici sana ni iri goro no ri we ugathii ukauga atiriri ndagitari ndamenya uri arauga thutha-ini ukinina mwaka umwe ri maundu mokire maritu NHIF no Kenya tuina thina NHIF ina mbeca nyingi muno mbeca iria turutaga o mweri ina tariu we wiriga guthie thibitari kuhuthira kandi iyo ri ndwiriga no mbeca icio ri urutaga ri ni atireka na tumanekagia tariu ni ndimanekagia mana matano mweri o mweri niguo ndirauga ni uramanengera matano mweri na tuge Ngai ni akuigite wega ndunarwara miaka iyo 5 no mbia icio ungika mathabu mau ri ni nyingi muno na ukore nginya thibitari citu nginya mbica imwe no maragia andu twatuma arwaru kuria marahetukio process nyingi muno in fact process icio ta icio nicio iru mundu athia akahetukirio maundu mangi ukona ni uga ni thire kwa NHIF mauga manjira thi nyandikithie marua thi kuria division kuria ki ni ndona ni wira muingi muno na ndimutorie ni ndauga thi ngagikue tariu he mbica atumia mabatara maritaga ultrasound yes na NHIF kuhitukia mbica iyo ni thigitheri ni kuhurana mahurana riu nigo tariu wandikira mutumia mbica ri ndi haria mucatha ri ni arenda NHIF imwe ni bindaga makarega gucihetukia nginya mathie kuria Kiambu na nona tha ingi ni emergency imwe riu ona NHIF ona ni bataire make sure thibitari ciothe ka ni private ka ni public ciothe ikorwo cina NHIF thibitari ciothe nigetha murwaru o haria tondu murwaru ena right ya guthondekwo haria arenda na guthondekwo ni ndagitari uria arenda ugithia ugacagurite thibitari kuria wikaraga ugacoka akorwo ni riu we Mombatha na no matwiririe atiriri wina NHIF gutire handu tangitho universal health ni universal health imanishaga atia universal ri ni health care ni urigitani no tungata wadu thiini wa icagi-ini urigitani urakinyira o mundu na thirikari ni irageria no iragwa tondu thibitari ici ci icagi-ini gutiri undu maraciteithiriria wona tha ici ni hindi thibitari ireyukiriria no o ikiyukagiriria thibitari iria ci county nacio irathi ikigwaga akorwo ni Kiambu no igwa gukuite ciana makiria ya 60 mweri mugima ukaigwa Kiambu ndiri na generator you know maundu maya ni funny muno na guo muna gavana mwega ta ya kindu ndi kwari oro wa siasa ndire mona siasa na ndi tukwenda tugwetere mundu mwiroreri wa Gikuyu cancer no turaria niki tondu twaririe muno na andu aingi ni meyuragia cancer niki twamba kuhutia riri ni kuria ukire maundu maingi no nginya tumariririe no tukiaragiriria no tukwenda tugwetere mwiroreri wa Gikuyu TV amenye cancer niki tutakuwa ni cancer ya mumero kana ya tutakuga ni cancer iriku tuge ni cancer o yothe ni atia turauga ndagitari cancer niki we ngurie we cancer we atia
nikio ndakuria tondu no ukire riu ri ona ithuĩ no twĩkaga ũthuthuria nĩ twendaga kũmenya ũrĩa andũ maramenya we ũngĩũrio cancer ũngiuga nĩkĩ cancer ndĩrĩ ndagĩtarĩ twĩre na wĩra mwĩroreri wakirega kũnjĩra nĩ twendaga menye ũgĩ waku wa cancer naguo nigetha tũkĩmenye onawe ndũga information nĩ ĩraga na ndikio tukiratuma tumahe information hiyo. Yes, so tukiaria ũhoro wa cancer mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV no nginya tũcokie makinya na thutha. He kanyamũ getagwo cell. Cell ndũ agĩthire thukuru na nĩ wakĩmenyire cell. Kanyamũ karĩa kanini mũno kombĩte mwĩrĩ. Kanyamũ karĩa kanini mũno kombĩte kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Okorwo nĩ ngothi ĩna cell thĩinĩ. Okorwo nĩ ngoro ĩna tu cells. Okorwo nĩ muscle ĩna cell. Kanyamũ gaka karetwo cell. Tu nĩ tuo twĩkaga maũndũ marĩa maingĩ mũno ma mwĩrĩ. Nĩtuo tũragũikia kũgũrũ mbere. Nĩtuo tũratũma woe guoko gũkũ ũguo. Nĩtuo tũratũma twarie. Wanyita? Rĩu thĩinĩ wa life cycle. Life cycle nĩ kuga kuma kĩndũ gĩaciarwo nginya gĩkue. Ũrĩa kĩraikara. Cell kamwe tũkoete ũguo. Wakorwo nĩ tuge nĩ mũmero. Ga cell ka mũmero he kahinda karĩa gabataire gũikara thĩinĩ wa mwĩrĩ gatanakua mwĩrĩ ũthondeke kangĩ ka replace kau tondũ cell ũmino o ũrĩa ĩrathiĩ ĩrutĩte wĩra noguo ĩronja noguo ĩrakũra ĩkaremwo nĩ rĩu nĩgetha tũikare tũtarĩ na mĩrimũ na maũndũ maya moru maratũnyita rĩ mwĩrĩ nĩ ũrutaga cell process ĩtagwo cell division gũciarana cell igaciarana ika replace imwe igakua ingĩ ikaingĩrĩra ikoerera wĩra ũrĩa ici ingĩ ikũrutaga. Okay. Tuoka harĩ cancer. Cancer nĩ cell, cancer cells, to cancer ikiuma harĩ cancer cells. Nĩ cells ici cirwaraga. Nwanyita? Ga cell gaka rĩ, ga cancer rĩ, kana kanja, ĩtagwo kanja. Ga cell gaka ga cancer hena maũndũ kagĩte. Maria cell ĩno ya kawaida ĩnamo. Kaũndũ gaka karatũma cell ĩkinye handũ nĩ yakua nĩgetha ĩngĩũke ĩmĩ replace kana ĩrute wĩra ũrĩa yo ĩngĩrarutaga. Cell ya cancer nĩ yaga kaũndũ kau ga kũmĩra ĩkue. Rĩu gũgũthiĩ atĩ yaga gũgĩkua. Hau nĩho maũndũ mokaga. Tondũ cell ĩno nĩ yaga gũkua. Yaga gũkua rĩ, ndĩkwenderea gũgĩkũra. Rĩu tuga nĩ ta kũgũrũka yagũrũka. Ĩgathiĩ ĩgakũrĩrĩra, cigaciarana nyingĩ makĩria ma ũrĩa ibataire gũciarana. Na ũrĩa iraciarana, ĩtoguo irahũthĩra indo iria ciĩ thakame-inĩ ga cell ga kawaida gabataire kũhũthĩra. Na nĩ indo ta oxygen, rĩera. Cell no nginya yone rĩera. Ĩngĩaga nĩ gũkua ĩkuaga. Rĩu ũrĩa cancer ĩno yũkaga, tũgire cancer nĩ yendete oxygen mũno tondũ ĩgũka ĩhũthĩre rĩera rĩrĩa rĩbataire kũhũthĩrwo nĩ cells ici ingĩ ĩgakũra ĩkaneneha. Na twaria ũhoro wa cancer, he cancer itarutaga wĩimbo. So cancer naturally ya kawaida nĩ kuga yupaga. Ti ciothe. Cancer umenye nĩ cell yaciarana yaingĩha mũno yambia kũrehe mũrimũ na wonju kana wonje thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na atene biũ rĩ rĩrĩa cancer tarĩ ĩrĩ tũrutarĩ na ngumo ndaigua ĩtwo growth. Rĩu cancer rĩ nĩ abnormal growth. Growth kana tuge nĩ exaggerated growth. Mũkũrĩre wa kĩndũ wĩ igũrũ mũno gũkĩra ũrĩa ũbataire. Na ũkarehe cells itarĩ normal. Nĩ nene ciĩ abnormal shape, ciĩna abnormal shape citikarĩte ũrĩa ibataire gũikara na nĩ irarĩa mwĩrĩ. Wanyita? Na nĩ irarĩa cells ici ingĩ. Na ciĩna ũhoti wa gũthiĩ kũndũ kũingĩ. Tondũ menye wa mbere nginya ciĩ thakame-inĩ. Rĩu no nĩkĩo wĩigua mũndũ nĩ agĩire cancer ya mahũri kana ya ini. Ĩgĩcoka ĩgĩthama ĩgĩthiĩ nda. Nĩkĩo tũrauga ĩna ũhoti wa kũrũga ĩthiĩ kĩĩga-inĩ kĩngĩ. Okay. Na tukiaria ũhoro wa cancer ĩyo ga cell kau rĩ nĩho ngwendaga gũtarĩrie. Gwĩ cancer itarehaga wĩimbo kana growth. Ndagĩtarĩ reke twĩke ũguo reke twambe tũikĩrie tũcokereria rĩ ũthiĩ na mbere gũcitarĩria. Hatirĩ thĩna. Mũrori reke twambe tũikĩrie o rĩngĩ rĩu nĩ ikereka rĩa kerĩ na tũrarĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa cancer na twĩ ndagĩtarĩ Kĩirũ kana Kĩirũ ndagĩtarĩ kuma kũrĩa Mũchatha Healthcare Clinic agĩkorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ cancer. Reke twambe tũikĩrie tũgũcokereria.